Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ndari umwe wa atongoria a mũng'ethanĩro aria mathire gucakaya na arata na famĩrĩ ya mũtigaire Raila Odinga thutha ũrĩa kwagĩire na ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire age gwĩkinya mahoya-inĩ kana mathiko-inĩ. Nĩatarĩirie na kuuga atĩ nĩathundũrire atĩ nĩ kwarĩ na mũbango wa kũmũtharĩkĩra na ndendaga kũimithia Odinga gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ngĩharĩria gũthiĩ National Stadium o kũu thĩinĩ wa borithi makĩnjĩra ndigathiĩ. Thirikari yabangĩte hũrwo nĩ thigari ciĩhumbĩte nguo cia raia gũtuĩke atĩ ndahũrwo nĩ Njaruo nĩgetha Agĩkũyũ na Njaruo mamenane kaimana. Ũguo nĩguo twabangĩte na andũ ake. Rĩrĩa ndamenyire ũguo ngiuga atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kũu gũtuĩke nĩ ndahũrwo nĩ Njaruo na ticio nĩ thirikari ĩrenda kũhũra nĩgetha Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo mamenane tondũ nĩguo Ruto angĩenda. Ruto aiguaga Mũgĩkũyũ no amenyithane na Mũnjaruo agakorwo akarara atarĩ toro. Niĩ ngiuga ndingĩtĩkĩra niĩ hũthĩke atĩ nĩ niĩ ndatũma kũgĩe rũmena gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo. Athiĩte na mbere na kuga nĩakoretwo na mĩario na famĩrĩ ya Odinga na mwaka ũyũ ũtanathira nĩagathiĩ mwena wa Bondo gũtwara ndũmĩrĩri yake ya macakaya we mwene. Nĩ njarĩtie na Winnie Odinga ndota ya Odinga na ndĩramwĩra mareke ndĩkie gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere atũhe mũthenya kiumia kĩa mbere December. Ndongorie delegation nene mũno ya athuri na andũ a kanitha na atongoria ya kuma kĩrĩma ona ithuĩ tũthiĩ kuo tukamwone mũthuri ũcio tukere famĩlĩ yake pole na ngacarie ndũgũ itũ na Njaruo tondũ tutirĩ mbara twĩnayo ona nini na ithuĩ gũtirĩ mũndũ twĩna ũru nake. Rĩrĩ arathiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mbeere North nĩwe Newton Karish kambeini nĩũrĩtie komishoni ya IEBC ĩtereba ithurano nini kũringana na watho. Nĩgetha andũ a Kenya metĩkie biũ atĩ IEBC commissioners no mehokerwo general election ya 2027. Ndamawaira ndamoria na gĩtĩo mahakikishe ithurano ici cia by election nĩ ciarũgamĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha andũ magĩe na confidence na IEBC tondũ tũtingĩenda kuona maũndũ marĩa tũronire Tanganyika. Kenya ti Tanganyika, Kenya nĩ bũrũri wa democracy na maũndũ macio marekĩkire Tanganyika Ruto gũkũ matingĩhotekeka. Na nĩgetha andũ magĩe na mwĩhoko atĩ IEBC no ĩhokerwo gĩthurano kĩnene ĩrũgamĩrĩre by election ici yanjĩtie na gĩkĩ kĩa mbere na njĩra ya waragania na njĩra andũ othe marerewa atĩ gĩthurano kĩu nĩ free and fair. Igũrũ rĩa uge wake wa kũũria mũingĩ wa kĩrĩma ũthuragia atongoria athomu akĩringithania ikinya rĩu na ajumbe a kĩama kĩa ODM. Gachagua augĩte to gĩthomo tu gĩthondekaga mũtongoria mwega. Kũrĩ andũ marenda kũgarũra atĩ ndaugire ikĩro nĩ gĩthomo. Kĩro ti gĩthomo. Nĩ ũũgĩ wa mũciarĩre na mũrũgamo. Njenga wa Karume ndarĩ mũthomu. Arĩ mũjumbe wa Kĩambaa na Kĩambaa nĩ yakũrire na akĩrũgamĩrĩra andũ a Kĩambaa wega. Ndĩrenda gũthurwo andũ athomu ma professionals. Gũthurwo andũ angĩ mena mũrũgamo. Kuma rĩrĩa arugũririe kĩama gĩake kĩa DCP akoretwo akiuga ciama nyingĩ cia kĩrĩma iraterefwo nĩ President Ruto agĩikia kĩama kĩa Jubilee gĩkabu-inĩ kĩu ona thutha wa President wa tene Uhuru Kenyatta kwĩra mbatoni yake ĩtige kũmwerekeria irumi. Kũrĩa Narok nĩ tũrũgamĩtie candidate wa DCP wetagwo Maskonde nĩwe wĩ mbere mũno. He mwanake wetagwo Kaputa arĩ witũ wa DCP. Tweka research tukiona ethĩ tukimwĩra atigire Maskonde handũ ha mũtigire rĩ athire kwĩ Jubilee gũcindana na DCP. Rĩu arathire step down na ndana step down DCP kĩama kĩa mũng'ethanĩro step down UDA. Nĩu nĩkĩo kĩratũma andũ mauge atĩ ĩno nĩ wheelbarrow ndune tondũ rĩrĩ we ũrĩ wa Jubilee rĩ mũrauga atĩ Jubilee nĩ ya mũng'ethanĩro. Candidate wa Jubilee rĩ atiga gĩtĩ ndanatigĩra mũndũ wa DCP auga twaria na governor wĩtagwo Ntutu to support mũndũ wĩtagwo mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo UDA wĩtagwo Kudate. Gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere North gĩgatabanio tarĩki 27 mweri ũyũ. Arĩa matongoretie marĩa ciama cia DP nĩwe Newton Karish na wa kĩama kĩa UDA Leonard Muthende. Gwenda kũria andũ a Mbeere North maige thayũ ithuĩ tũrĩ a thayũ supporters citũ ciothe cia Karish muige thayũ na mũkaumĩra tene mũtigeterere gwĩtwo nĩ mũndũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩna bata mũno no ti kĩa Mbeere North ĩrĩ iki nĩ kĩa Embu nĩ gĩa kĩrĩma nĩ gĩa Kenya. Thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro othe mambĩte kambĩ mwena ũcio wa Mbeere North o mwena ũkĩgeria kũhũrĩra mũrirũkia wao ndebe mbere ya gĩthurano.
ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.